no thito hija to kinora ndimenya wale guthiaga uthe cironeka we mutungu ni ndi muhinju ga depend on ore mundu ekirite hende ndiro video ni garigwa atiriri kahindi agitungu hathia ningi ndira nginya na account ya bengi uri hana we oh yes, Regina David as always number 1 ameingia by the way kodo ko ningirite kano acha Regina ndaigirite ko register ndamenya niki kiuru nake ano ni ahingirie kiriko giake kanyamwire kundumira gakurie mwena wa Mukuruinde exactly na niturathia turahingura na kila kitu iko sawa sawa no na ndawikirie kindu ndathakire muno na wa bururi kuria gwitu Murang'a akiuga he thoko arahinguretwo Kasongo nginya umenya okay ndina kiuria ndenda gukuria kwisi arariga no ndina kiuria what is the deal kuga kuna thoko eretwo Kasongo ona ndege gwithia kiugo kiria hiya iko arahetanirie no ndege gatwa mwasimu no kwete mwecirie ni kwete ni arahetanirie kugi kona thoko eretwo uguo niki murada weciria atiri kwete arahetirie atiri arakira uguo rake aratheka arigo atiri ndo ngai ekadira tebo kari atia kwa inyi ni murona ni kwete arahetirie no ko kwina thoko eretwo uguo arathondeka ku maybe na ciambira na amenya guo ni gwika atia make sure thoko imwe yetwo uguo nigetha riri atuti kuhingicirania no menya ria mbere augite 23 athi thoko wengi auga 25 ndiu niki adama Sabina nya hingica mwe mundu rahingica Sabina nya mundu rahingica rika yaikaria Murang'a makiria makuto ndu matirakimenya ka gwe thoko eretwo uguo no ni tugweterera tuone to no yakwo by the way no yakwo ni na the president ige prove wrong demi yake ereko atireta ta Kasongo market icoke kuona indo ciina raithi wiguage nginya ndu bauma na gathi Kasongo market you never know ona no ekwaterere no ekere bushiri nyingi ku andu mathia kuria nyama na githinjiro no egati horo hey anyway good morning, good evening, good afternoon ndi mukenu muno makiria ni kumwona hena andu itarona guku ne mabatie gukirio mota mudira muona guku akina Gladys diramona he mundu etagwo Radio FM etagwo atia etagwo riri Shiko FM jetherwo njirwa thire kodi mwiriga ni ahithite muno makiria mere wa Njiro wa kuma kuri Spain ne arokire Kenya ageithike hariari mundu kumunyonera andu amatokirite merwo riu ni ihenya ndira gukiria riri tondu hena horo twenda kuhena haha na ni ndeto ingienda ndikahetuke anyiti itemi na andu a family ndira nyambe ndumire riri Mukuru ukiria Mukuru ucio no tutigagira kana Monica wa Njiro geithie kama nda kuna Monica baadhi ya kondi uratwirorera tugeithie tu ucoke wethe gite wikare thi tondu ndetwera twinayo haha wacenduka hanini yathi ukoigaga na ndiraingirite kuo ngicoka ngiuma koguo no wega wi ndukae guthie haraihu uri no horo mwega ndia kuhena haha thaa ici kuri andu aria mena kamutu wa kumagara magoka magacoka magathie wahota kuhetukwo na ni riu ona wahetukwo ni ndukana ni blame ona hanini kwa sababu hiyo ikipita imepita sawa sawa na ndenda kwamba gukiria amemba othe nigetha menye ni mokirite nigetha itana heana horo ucio utigatuike ate kwi mundu tegukirite ngiheana horo akohe mundu tarona ha Regina mutagi twire tutirona ngania Gladys ciothe uciokerie mere ciothe uciokerie timu yothe ile tukoro nayo haha onayo yarahuke nigetha ona andu ta Karucio mokerio the niguo ni ndirokerio moro ithe witu nake ndiguria hithite muno sister ya Lilian wa uke na nginya Lilian wao riu ni wega makerahuke nigetha ndeto ya tukuheana haha ri Lilian hikire well maita maingĩ ũngĩona akirĩte ũguo rĩ gũtuĩka mũndũ ahika nĩ amba gũthiĩ silent kidogo nigetha mũthuri wake na tawe mwaria mũno ũgacoka ambia kũruta true colors ciaku ambia kũmenyera agũkorwo akirĩte nigetha acoke rute true colors mũcere ikirĩte ũndũ ũngĩhitha mũno omya gũthiaga atĩrĩrĩ
Tell me who are your friends. Don't tell me who you are. I call ataku nĩ njũkĩ. Uri ratha. By no rather. Nĩma. Uriria nĩ rĩ. Ngai nĩagũkũmũiguĩra tha. No. We, karibu sana. Ani Mwai nĩ kĩakire ũguo ndimwĩrĩga. By the way, Ani Mwai rĩ. Athire kuo nĩ Mwai. Ndimwĩrĩga tũrĩ kũrĩa mwena wa Malipwani. Ndiramenya kũrĩa angĩkorwo hithĩte thutha ũyũ. Nĩ abatie kumĩra atwire. Tutimwĩrĩga. Ndĩmũkĩrie. Mwarahũre. Hena madamu etagwo Royce Kamau kuma kũrĩa Israel. Nake ndimwĩrĩga kũmuona. Nĩ hithĩte mũno he mũtumia etagwo Alice wa Gĩthĩnjio nake ndimwĩrĩga. No gĩgwa tũgĩkũgweta nĩ tũmũĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩmũnũti nĩ gũkira tũkiraga. He mũtumia etagwo wa Njũgũna no oka gũkwĩta Vicky. Ũngĩmenya nĩwe. Ũkona Vicky ũmenya wa Njũgũna area. Okay. Yes. Koguo nĩ tũmũmenyaga mũtarĩ kuo na mwĩkuo nĩ harĩa tũtatindaga tũkĩaria mũno. Kabisa. Rĩu rĩ Nyarwai wa Shira. Gamweagia tawe. Unajua naambia mliasema akasema tuliaga. Teresia Gothera, good morning, good evening ndakuona shosho mũrathimi akĩrĩ gũkũ agĩũka. Haya nĩ akinya? Yes. Shosho mũrathimi karibu sana. Regina Anyarwai wa Shira ndamuona he mũratagua harĩ umoja nake nĩ athire ndiũĩ etagwo atĩa? Karo Waiyego. Mwĩrĩgo nake. Gũcie nĩ atonyete marima kidogo. Tondũ igũte nake tatarĩ mũtoko nĩ akĩgire. Na by the way nĩ wagĩthio nĩ shosho mũrathime. Nĩaragĩthĩka mũno. Nĩtwakorwo twaria nake. Na njĩra Nairobi. Otho nĩ mũrataguo. Na arokĩte nginya kwa ofici. Arakunga aragamba chwa. No kĩrĩa atoĩ nĩ atĩrĩrĩ. Koni aranjĩrĩire nĩ aroka. Kĩrĩa kĩracemania nakĩo rĩu. Ndaragĩkungire. Kapotea na mũndũ. Kĩrathiire ũguo rũa gũgĩkwo atĩa. Nĩtũmwĩra muoka mũkeyaria. You never know kĩrĩa tũigĩte thito. Yes. Rĩu no wega ningĩ gĩakĩu rĩrĩa twagĩkwĩrĩra haha nĩkĩorĩra. Nĩgetha ũkaigua ruo nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgagĩtigĩrĩra ndũnagĩthiĩ mũno. Rĩu cũcũ ndike kanya akĩiguire ruo rũu. Kaba gwaku nĩ okĩte gwakwa mĩciĩ ndarĩ ingĩra. We wĩ mũndũ andũ aingĩ moka ofici makinya hau rĩ magacoka ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga makoro mahana ũguo no kucia maiguaga maigana no ningĩ makinya manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ barũthi aumire we gwame kũngora kũu meci gĩkoragwo kũu ofici poleni sana ngakĩmera no wega Ngai niĩ ndĩ wabici na tondũ moka hau makauga menda ihenya rĩ magĩaga ihenya marĩkia kuoya title deed. Yes. Nĩ ũkũngaĩra imwe njikare nacio. Moka gwetha wĩra wĩ nacio. Yes. Okay. Tige imwe nĩgetha niĩ marĩecaragia. Magatiga gũkotha kũndũ kũmwe. Hau nĩ hega biũ. Yes. Kanuthu geko gĩa toro. Gwĩcirie toro. No ndigwĩciria nĩ mũkomu thaa ici. Nĩ gatene koguo kwahotekeka ti mũkomu. No agũka. No arĩũka. Mũthimĩre ũguo no ũkũmuona ũka. Haya, okanya. He mũrata witũ wetagwo Jane Gachomba athire kũ? Ni Gachomba ndirĩgĩte kũmuona. Mũririkanaga na kũrĩa Favor Gardens. Kono ndikane. No githĩ nĩ Jane Kĩirũ? Jane Kĩirũ kono kũrĩa Kĩnangobu. Kwa heho. Mũndũ aheho-inĩ. Na gwĩ gacira ndĩrarũmĩrĩra ga Kĩnangobu. Gatarĩ kega. Tondũ he mũthuri kũratuĩka ũrarĩpire mwana Kĩnangobu na no aroneka agĩthiũrũrũka itũũra rĩu mwana ũcio agianĩtwo nake ndũngĩakorwo nĩ ũtũnganĩte na video karatrend online. Rĩu nĩ ngathiĩ kũu mũthenya wa rũciũ tũndenda kũmenya mũndũ ũcio agĩte kũnyitwo nĩkĩ karĩ hinya ũrĩkũ ũcio enaguo. Na nĩ mwana wake ti wake nĩ kamwana ka mũtumia ũmwe hau itũũra-inĩ. Ona nĩ kamwana kana kanini ka mĩaka gakinyia mĩaka 10. Kijana mdogo sana rero arorũra kũu. Rĩu Jane akorwo ndũrĩ busy rũciũ nĩ ũbatiĩ kũndwara tũgĩkĩ nĩ mũndũ nĩ endaga kwaria na Cibu na nĩ ũgakorwo nĩ Nyandarũa tũgĩthiĩ itũũra DCC Cibu ona security ũngĩenda no gũtware security wise. Okay. Tondũ mũrutwo ũcio rĩ mũrutwo ũcio batiĩ gũkorwo mũikie moko na agagĩtwarwo kũrĩa nĩgetha agĩcirithio. Gũgĩethagwo gũgĩtuĩragio tondũ nĩ of course nĩ makĩripotete. Nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmĩte kũnyitwo. We need to know that na nĩkĩo tũrathiĩ kũ expose. Alice Buyoya nĩ orire finally nĩ onekana mena Gladys Maina mena mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjikũ nĩ makinya gũkũ. Virginia Kegome onake gũkũ na nĩ akũgeithia mũno makĩria. Ndagĩtheka mũno. Rĩu rĩ
Yes. Andu a Ngai. Mũndũ na kobia. Andu a Ngai twĩna ũhoro. Yes. Tondu nĩ hĩndĩ tũroha mĩrigo. Nĩ mĩrigo tũroha nĩgetha twehere destiny. Oha mĩrigo nĩ twainũka. Nĩ mĩrigo tũroha nĩgetha twehere destiny. Tondu ti itũ, nĩ irathiĩ tigĩte gũtuĩka itũ. Tweherere nĩgetha aikari akuo mambĩrĩrie kũũni. Nĩ twaiguithania? Tũrarĩkia kwendia. Yes. Nĩgetha tũcoka twĩtane thutha wa hema. Yes. Niĩ na aruna akwa arĩa othe tũrĩ part ya destiny. Tũranĩra tũkwenda na project ĩno. No rĩu menye he handũ tũtarĩrangaga tũraranga thaa ici. Niĩ ndĩthiaga gwakwa. Ona ndĩthiaga gwakwa. No umenye thaa ici freedom ĩrĩa twenayo tũkĩendia rĩ. Tiga tũrĩkũ tũmekwambia kũiriga. Yes. Rĩu mũthenya ũmũthĩ twĩna ũndũ wa bata mũno tũtanehera gũkũ destiny, na nĩguo ndĩrenda mũthikĩrĩrie mũno tondũ ndera mũthuri ũyũ nĩ ũrokire na maũndũ maku mothe ũraheana ofa na tũrĩgũthiraga ũmũthĩ. Ndamwona tũingĩra rĩera-inĩ ũguo nĩ yathira. Reke nani ngũteithie. Kũingĩra rĩera-inĩ ũguo nĩ yathira. Reke nyambe ngũteithie. No rĩu rĩ. Nĩngwendaga kũmaiguĩra tha no hatirĩ tha. Na ndĩrĩ gũithie ndungata ya Pastor Ngaruiya. Tũtiĩkire kiugo mũno. Twatigana nake na kũrĩa. Acoka mwathi ũguo. Ahete to mũno. Ona he gastory yaririkanirie mũno gaku. Gakwa. Ndĩratheka mũno. Ndirikana nĩ akaririkanaga. Gakwa. No ti koru. Ũtu nĩ kahĩndĩ ya tene. 1976. Rĩu nĩ ekũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka mũno ngeithi cia kuma kwĩ ndungata. Na no ndĩraririe na mũthuri ũyũ twaciato videography. Etagwo Wĩhoke Mwathani. Ndaikoragwo kũrĩa mabũrũri. Na nĩ mũrĩmi aranjĩrie kũrĩa rĩmĩte mũno. Nĩ akũnyonia mbembe iria ararĩma kũu. Akorwo Ciaro. Akorwo Ciaro. Na nĩ ararĩma mbembe kũrĩa mũno. Okay. Anjĩ gĩthi kũrĩa nĩ akũnyonia nginya kũrĩa tũkũrĩma. He mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wambui wa Njihia. Ndĩronire mũndũ anyandĩkĩraga message tu kũranjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ndĩ kanitha na ndĩrona Wambui gũkũ gwitũ kanitha ciatũ. Ndĩramenya Wambui kiugo no athiaga nakĩo na mbere by the way. Wambui rĩ, ndũĩ atuĩkire US nĩ ta kwao. Athiaga ũguo. Njiguaga gũkũ thikũ agaciga gacoka. Rĩu Ngai no mwĩhokeku. Nĩ etĩkĩrirwo nĩ tĩri wa kũrĩa. Na watu ati wa Seattle. I'm coming. Naja. Watu wa Seattle nakuja. Rĩu koguo nĩ mũkĩgeithĩtio mũno nĩ ndungata ĩyo gwĩtwo Pastor Ngaruiya. Aranjia ndĩmũkinyĩrie ngeithi hamwe nawe hamwe na thikĩrĩria. No agĩtũma ngeithi rĩ. Nĩ kuga Ngai nyamwĩkĩte wega. Reke ngũire. Ngai nyamwĩkĩte wega. Atenderete. Eni. Aratamba ũguo ta rũrĩyo. Ona hĩndĩ mũndũ ndecemania nake ngĩona ũguo nginya ngĩona ona ũritũ nĩwongerereka. Njamba nĩ agĩa hinya. Aratamba ũguo ta rũrĩyo. Ũthiĩ ũguo. Rokĩte wega mũno. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Ndũkanjethe harĩa ndĩrarĩira. Na bairo icio ngoro ndũgaciethe. Hena bairo njerũ. Ndungata Ngai sawa. Very good. Na tondũ nĩ twokĩte tũkĩmwĩra ndĩraigua wega nĩ mũronire Ngai nĩekĩte. Nĩ ũndũ wa mahoya manyu na support yanyu. We really appreciate. Rĩu rĩ, nĩwona wamera atĩ nĩ maronire. Rĩu matiũĩ kũrĩa ona ũkĩmera atĩ kũrĩa mũrarĩ. Twarĩkia hano maingĩre mathi marore mamuone kũrĩa ararĩ. Bethĩ tũrahunjirie kiugo. Koguo twehera haha mĩtambo-inĩ. Mũingĩre hau YouTube nĩ mũkuona kiugo tũrarĩirie kuo. Exactly. Kũrĩa mũrarĩ kũ Marindi? Marindi tũragia. Mũrarĩ Marindi. Yes. Mũingĩre mũthimu ũrorere. Tondũ kwĩna andũ mang'arĩire kiugo gĩa Pastor Ngaruiya mũno na njĩra nene mũno. Nĩ ũhoro wa ngirimiti. Atĩ kaũndũ gaku gakuoma ũkaririkana he ngirimiti. Ngai nĩaigire nĩ ngamũrathima. Na ambĩrĩirie kuga nĩ ngũmũrathima. Agacoka hau mbere ya kũiga koma. Mũciarane. Mwĩkĩanga atĩa na atĩa na atĩa. Koguo wagerera komoritũ ũkamũririkania he ngirimiti twarĩkanĩire atĩ ndikarĩa thĩna. Nĩ ũkandathima. Ũguo. Wahota gũkorwo wĩ hau he maũndũ ũragerera maritũ. Ũririkanie Ngai waku hena ngirimiti mwandĩkanĩire nake. Good. Tarĩ ta warĩ gĩthomo-inĩ kĩu. Ndigĩbuataga. Ningĩ ndĩmenya ũndũ wĩ thĩinĩ waku ndũngĩthama. Thĩinĩ waku thĩinĩ waku. Rĩu koguo mũthikĩrĩrie kiugo kĩu. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo mũno na nĩ andũ aingĩ mũno maramũmicĩte. And we are back.
Na hende mwere. Yes. Nyore mweta tobe tukotoreta tugu ne mamunyotoke. Itondeke nguire. Tuikare handu atutikaga tukiruta wira uguo. Tureke tu story uguo we. Nigera ndo mamunyotoke. Icare tari haraya ri. No. Ni ugutuona. Exactly. Yes. So hau ti hoto kiuma. Ngeithi ndaririkana. Ndona ndimageithie ciao na ciaku uhoro ucio ndi ukinyia hau. Ni twaciamukira. Riu ri. Ni kuehera turehera Destiny Gardens Masinga. Yes. Na Destiny Gardens na jokia gatho. Waheanire offer. Kuo kuyuire ma VIP matheri. By the way mugukora guku muri andu matakirite 10. Andu ona mangana guko kumeka mutabara oguo ri wa ma VIP. Ni meherwo ja. Tondu no maheire offer. Ukimera magure ichi ithatu umongerere ngima. Yes. Magia na mundu mugunda nuthu. Nao makĩigua na nĩguo mekĩte. Wanyita ũhoro ũcio. Na rĩu tũgĩtiri harĩ na niĩ ndĩrenda rĩu nani mathikĩrĩrie wega. Tondũ ndĩronire atĩrĩrĩ hena andũ marahotire kũingĩra thĩinĩ wa ofe ĩyo kũringana na mũhuko wao. Marahota kũgũra buroti ithatu ũramanengera ng'ima. Na tondũ ndathikĩrĩria na ndaiguithĩka na no niĩ nĩnjiguithĩkaga. Na ikiguithika njuka ndakarite muno na kone hunjagio gwiciria ingiti ndutaga ngomo na marakara ciothe riu ndathikiriria ri ndirona kuoya guku kwina andu marendaga kuingira Destiny matangihota kuingira thini wa ofe yo yaku mundu ta Karusi yes ona andu wenda andu ta ni Mwai Regina Rogo wa Muju Gradis wa Mathima matirenda gukwira tumatirenda awaiego igoro-ini ni maroneka ni marenda no ha makemwe mari ta matarenda no ni marenda no to mundu ucio ri no enda kuingira ofe yo no ringi akaigua uhoti wake wa kimuhukori nduraingira na ni ondoka ni undu wao tutanehera kundu gutu ndaro muthiriria mapu ndako tigetie buroti thathatu niĩ ngwenda gũkĩrora ũguo ngũthikĩrĩria kĩrĩa wamarehera mũthenya wa ũmũthĩ ndakorwo tũtigetie buroti ithathatũ ndoria wait a minute oba ya mũthuri ũyũ ndamenina with immediate effect nĩgetha mũigua gĩtangatho gĩkĩ ndamba kũrenga ofe ĩyo tondũ ĩgũthiraga ũmũthĩ actually nĩ thirie na njĩra nguhĩ nĩgetha heane gĩtangatho gĩkĩ kayo atĩrĩrĩ kayo beno ĩrarĩ yake irari ya ugure buroti ithatũ cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 wongererwo ngima ugie na mugunda nuthu eka na buroti muturendagia ki 350,000 na 400 ofe tũramĩhenire wiki ngima no yathira no ũgũtũigira rĩera-inĩ ũguo nĩguo yathira na yatũtigĩria buroti ithathatũ peke yake thĩinĩ wa mũgũnda mũgima na tondũ kũrĩ o andũ mehoya mataganaga hĩndĩ ya mũico no ona makiuga atĩrĩrĩ ndiraiguĩte ndaigua ũmũthĩ mekuo no rĩu tareke twambe twarie icio ũmũthĩ acio ndikwaria ũhoro wa mũno nĩo meteire IEBC ĩrĩkie kuoithania kĩrĩa kura yatigia thikũ 2 mambia kuo mongererwo ihinda na macoke moke mabange raini nene ate thirikari ona me serious yongerera mũthenya ũngĩ ũmwe rĩu tathikĩrĩria andũ a Ngai ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ gũtigetie buroti ithathatũ peke yake 6 I have nothing beyond that ithathatũ tu buroti ici Mr. Maina ndacirora rĩ ndeigua ndĩna wasiwasi to ndarigwo ndũrĩa ndĩrenda kuga ngwĩka atĩa kana ngũheu kana ngwĩka atĩa tondũ wĩra wa maingĩ gũtũmĩra mabu VIP acio othe marandigĩirie buroti ithathatũ peke yake na nĩcio ndĩrenda tũcigane thaa ici tondũ ndĩraiguithĩka ndiuma gũkũ Masinga itaheanĩte kĩndũ rĩu ndĩna kĩũria no nginya andũ arĩa othe maraingĩra gũkũ makorwo me VIP nĩ ta marendaga guo tondũ rĩrĩ mũndũ no akengwĩra barothi gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara maconĩti njega no ndagĩka ĩno rĩ aikaraga 2 bedroom no nĩ arĩ we no ende no ũhoti ũkaga nĩguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũtuĩka VIP na nĩkĩo na rĩrĩ ti andũ othe me runda ona niĩ nawe tũtirĩ runda na tũrĩ o Kenya no nĩ tũrĩ wendi mũno na tũhoyaga Ngai mũno atĩ no tũgathiĩ nĩ tũkĩragĩra rĩu tũgathiũrũrũka kũu thĩinĩ tũkona ũrĩa maikaraga na tũgacokeria Ngai ona tũgera kũu tũkauga kwĩna environment thaka mũno no tũkera Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya twĩna ngirimiti ũkarigĩria Ngai ngirimiti tũgaikara wega atĩ tũgaikara wega na tũkarĩa wega tũgaikaraga ũrĩa ciana cia thamaki itibatiĩ gũkuagwo nĩ kĩrĩa nĩ ngamĩra na bunda rĩrĩa ciana cia wĩtĩkio
ciana cia ndũrĩrĩ nĩcio irakuo nĩ ngari nene na ithuĩ ciana cia thamaki tũkuagwo nĩ ngamĩra na bunda. No, we cannot allow that. Yes. Tuna agreement. Agithe no Wangũi Ndung'u Elizabeth Njoroge, hi Faruthi, thank you. I'm writing to Pastor Ngaruya. Mwita rĩngĩ. Nĩ mũkwenda tũmwĩte rĩngĩ? Haya. Nĩ mũkwenda tũmwĩte rĩngĩ? Kaĩ mũigua. Kaĩ mũigua andũ a Ngai. Mũkwenda oke rĩ. Mũkwenda oke rĩ. Tondũ njũĩ harĩa arĩ nĩegũthoma comments. Mũkwenda oke rĩ. Ona thikĩrĩria. Tũtirabana atĩ tũtire tũgĩũka gũkũ. Ithuĩ bora rĩrĩ, hatũgũthiĩ rĩ. Marũgamĩrĩra kĩrĩa tũkũrĩa kĩrĩa tũkũnyua. Ndũĩ ithuĩ no tũthiĩ harĩa arĩ. Of course. Gari cigĩkĩrwo maguta. Mũkona juu. Mũkwenda tũthiĩ harĩa arĩ. Ithuĩ o harĩa tũkerwo tũthiĩ rĩ. No tũgathiĩ. Ona mangĩo mũtikarie gũkũ mũmwĩkĩre ndege mũtware kũruga mũkarie kũu. Hau no tũgũthiĩ. By the way, ona ithuĩ tũrĩ akenu. Nĩ tũrĩ akenu. Reke nguire. Njiguĩte wega mũno. Yes. Maguta nĩ mega. Rĩu rĩ. Sooner than later. Haya sawa. Nĩngũthoma message icio ciothe. Rĩu rĩ. Yes. Thikĩrĩria ihoro haha. Ndĩrenda njĩke wega. Ithuĩ ndĩramahire buroti extra maragĩa na mũgũnda nuthu. Yes. Na ndigĩtie buroti 3. Yes. Ndĩrabatara andũ 3. 3 only. Atatũ tu. Yes. Kana andũ 6. Andũ 3 rĩ. No ũga buroti 3. Kũgũra ũhoro wa 2. Iyo no meti VIP. Ona TV VIP. Ona TV, these are special regular. Okay, tuga Mario ha thutha wa VIP. Ha mbere no ti regular. Executive regular. Buroti ici 3 rĩ. Yes. Kujeni hapa watu 3. Wona wagũra buroti ici 2. Na no itire na goro. Yes. Turendia buroti cash 350 ũrĩhe na mĩeri 3. Buroti installment ũrĩhe 400 ũrĩhe na mĩeri 4. Wona wagũra buroti 2 tũgũkwehereria kana ndĩrakwehereria 50,000 o harĩ buroti. 10,000, 20, 30, 40, 50,000. O harĩ buroti. Na ndeka ũguo nĩkĩ tondũ mũndũ ndanahota kũingĩra VVIP ĩrĩa ĩraheana buroti ng'ima tu ndangĩrahotia kũgũra buroti 3 nĩguo rĩu ndona handũ hande mũtige ũtheri rĩ ndagũre buroti 2 ndĩmwehererie 100,000 tondũ nĩ 50-50 so agũra buroti 2 akĩherio 100. Oh, by the way no ũngĩkĩra mũguge kũgũra ĩmwe no ũkwehererie 50. And for your information ciringi 100 no cikũrehe tigiti wa kuma Kenya gũthiĩ Seattle. Of course. Yes. Of course. Ugo niguo wĩingĩ wa mbeca cio wĩingĩ. Atĩ no cikũrute Kenya cigũtwara America. Na nĩ wega nguire. Yes. Ona ũngĩigua ũkũmĩgũra ĩmwe wehererie icio 50. We have no problem. We have no problem. Ona ũngĩigua gũcigũra ci 3. Ĩmwe korwo mũrĩ arĩ mũndũ mũkiuge ũguo. It's still okay. Mimi sina shida. But I need 3 people. Nĩmanengere mũndũ buroti 2. Tondũ wofe wengĩ nĩ thirire. Completely. Rĩu handũ haku ethire na kwage kaundu ningi mahe utuikage we no heanaga ri nie ndiakĩingĩra hau rĩu rĩ. Yes. He mũndenda nĩgetha bara yaku ihorohetwo nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩtwo bara. He mũndenda rĩrĩ. Yes. Ndenda ũgũkinyĩria ngiri ciake. Etagwo Esther Wacera. Yes. Wa Gĩthĩnji. Nĩndageithĩka. Esther Wacera wa Gĩthĩnji rĩ. Bũrũri wa kũraihu. Mũico wa thĩ. Mũico wa thĩ nĩ ũrĩkũ? Mũico wa thĩ rĩ. Mũico wa bũrũri nĩ Nanyuki. Mũico wa rĩrĩ nĩ Nanyuki. Mũico nĩ rĩrĩ ũhoro wa mũico wa thĩ. Mũico wa thĩ South Africa. Kũrũga mũico wa thĩ. Kũgũri beria wa thĩ wĩ mwena wa kĩenda. Esther Dorcas Gĩthĩnji nĩ akũgeithia mũno. Nĩndageithĩka. Na anjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ebu niitie kamoja. Ndiamenya kana uga niitie kamoja. Esther Dorcas. Haya nĩ arangia tondu kĩrĩa gĩatũma njĩke ũguo Mr. Maina ri. Mũndũ ũyũ wa 2 na 1 ũkũgũra 2 na 1 ndarĩ handũ aratwĩkĩte factor deal. Wa 3 nĩwe ũraroragwo. Na ofa wa 3 ndĩgĩthirire. Tikĩo ngĩingĩria kwĩ mũndũ wa 2. Yes. Na 1. Nĩgetha woya 2 ngakweheria 55
tutirihe buroti ni ithathatũ itigarite koguo ithuĩ nĩ kweherera tũrehera Destiny Gardens na nĩ wega ngiuge atiriri first come first served. VIP arĩa maraingĩrire gũkũ we really appreciate and honor you tondu mũndũ ũkuĩtwo nĩ VIP atheri. Hiyo no VIP. Na actually hena mũndũ ũgũrĩte nginya buroti 5. He mũndũ arabunjire record ya gũra 5 wiki. Mũtumia no mũririkane. Etagwo Esther wacera gĩthĩnji no mũririkane. No hĩndĩ ya Miami. Good. Ndona ta ndiramũririkana. Kaga mũndũ ndũrĩ mũkũrũ. Asa nĩ memory tika nĩ mathĩna magĩũka magatũma oneke ta mũkũrũ kũngira thĩ. Ndũrĩ mũkũrũ. Kana mbui ĩgĩũka tene rĩ. Ndiĩ mũkũrũ. Ha Esther ndoka Esther rĩ wacera rĩ ndenda unconfirm kana nĩ arenda. Nĩ confirm gũtha ici. Nigetha gũtũmĩra map na ngwĩre buroti yaku nĩ namba cigana. Nigetha uko we chojo koguo twabacĩrĩra andũ a buroti 2 na mũndũ wa buroti 1. Exactly. Tondũ buroti ici 3 ihana ta atĩrĩrĩ nĩ tũratugire andũ a buroti 3 arĩa maragũraga 3. Yes. Rĩu nona arĩa maragũra 2 na 1 nĩo tũrĩ thĩ na ofa ĩno ndĩrathiĩ ihinda iraya by the way. Ofa ĩno ti ihinda iraya. Ona ndikuga atĩ thire Thursday. Ofa ĩno ĩgathira Monday. Yes. Nĩguo. Ofa ĩno ndamĩheana nginya Monday, ndamĩ-exceed nginya Monday. Exactly. A 1 week offer. Ndibatiĩ kũmĩheana wiki ĩmwe. Tũ ici nĩ buroti nini. Yes. But there are 6 plots. Ndĩrabatara andũ 3 magũre mũndũ buroti 2 o buroti rĩa kweheria 50. Na icio ti Mr. Maina ũreheria nĩ ndeheria. No ngĩgũra ĩmwe uge barothi ĩu niĩ ngũhota ĩmwe ũgwĩkorera ofa ĩyo yaingĩra thaa ici wĩingĩre. Yes. Na kũngĩhotekeka nĩ njĩraga andũ aya nyitithanie koi 100 by 100. Ũngĩhota geragia kũgũra ũgũrĩte kĩndũ kĩnini handũ ha buroti ĩmwe kanyitithania 2. Nĩkĩo ndũigaingio na andũ 3 ndĩmahe ofa ĩyo moe buroti 2 nĩgũkorwo ngoro yakwa ĩna thayũ. Mũndũ gwĩtwo Lydia Johnson, kina Elizabeth Njoroge, God's Favor, MRJ, karibuni sana. Mũndũ ũrenda gũcama buroti ya gũkũ rĩu nĩ ndagũcamithia tũtiuma tũheane ofa buroti icio 3. By the way nĩngũkwĩrĩte VIP nĩ thirire ofa yawe gũthira ũmũthĩ Monday na Mr. Maina agĩũka gũkuona ndekũhe kĩndũ ngũheana. Tondũ menye buroti 3 rĩ ĩyo nĩ system ya gũka kũrĩkĩrĩria no tuna handũ ha kũrĩkĩrĩria ũguo bua reke ona niĩ ndĩmũtuge na kĩndũ. Ano amatuga. So I just need 3 people. Atatu peke yake mũndũ wa 2 tumalize hiyo maneno wa icio 2 o buroti ya kweheria 350 hiyo maneno tumalize. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Yes. Wagũra buroti na 350 ũkaherio 350. Ukagũra na magana 3. Yes. Andũ igana 6. Na no makorwo marĩ 3. O no kwari mũndũ ũmwe by the way. No kwari mũndũ ũmwe no tũhingĩre horo ũcio hau. By the way no kwari mũndũ ũmwe no tũhingĩre horo ũcio. Kura andũ magwagĩra ai. Tondũ opportunity imwe ciũkaga rita rĩmwe. Wangũi ndũng'orecho. Haya. Ona indikuga ũndũ. Elizabeth Njoroge. Lydia Johnson. Tamba imwe namba ya thimũ tũgĩthiaga na mbere 0798 008 008. Ngwĩciria Gladys Maina ndarĩ kuo Pastor Garuya tũkĩhunjia nake kũrĩa Marindi. Ndigwĩciria arĩ kuo. Okay. He kĩhunjio kĩnene mũno gũkora hau twahunjĩirie Marindi on Saturday. Kĩrari horo wa ngirimiti. No ririkanie Gladys ũcio nĩngamũgeithia. Gladys ũcio kwĩna ngeithi special. Tũtiregaine. Ũguo kwĩna ngeithi special. Aya na uge weterere rũciũ gakora nĩ irathire ciothe. Yes. Ta ũrĩa VVIP yeka. VVIP ĩrokire kũhata. Namba nĩ 0798 008 008. Ĩyo nĩ ya Farothi kana 0720 203 721. Very good. No ũnjarĩrie kana warĩrie Mr. Maina nĩgetha tũtirihie ũhoro ũcio 0798 008 008 kana 0720 203 721. Hi Farothi, I am a father. Shikuka video igane papa. Shikuka video igane ma father. Rĩu ndinanyita ũrĩa uga. Ego ndakuga I am a farmer. Nĩtwa ũrĩa rauga atĩ Kasongo tũrauga nĩarahingia icindanirie na nĩaramenyaga ũrĩa aroiga. Ona ndĩrona ta aramenya ũrĩa aroiga. I am a father.
no riu ri no neke to no korwo no provider ga gwake no konde muthuri oneke ora itafatha eni no minya fatha no korwo fatha muciari kana fatha wa Catholic te hai my father yo no arauga hai my father tu ara kigeithio atu ithare we ndi yanyitha nikio ni ahura riu arauga kireke gia kwandika kugeithia ta we tore ithe no kuithe ta gutawe by the information Esther Githinji geithika muno Esther Githinji no amumenya no wetagwo wacera wa Githinji hi brother, I'm waiting for my name to be called. Esther Githinji. Esther wacera Githinji. Igira wondete ni kurikia turari. Riu anda Esther. Kuma ndakira ndira ku assignment. Esther ri. Ndiamya hari ambire guthie. Na tondu nyecoka. Ndire munyiti oguo. Tumugire. Wabe umuingiria goko. Na nakora orire ni ndahera akora opa yaku yathira akora ndaheana yakwa tukirikia riu wambanirie nake na ndukamurekie na tugicoka ko tugacoka hindi ingi ni gwakundehera report ura mutwaranite menyeka ni kunyita wega no problem ni ajaririe tha ici 0798008008 bas by the way mundu enda kuingira ofa eno ndukarina Mr. Maina aria nani ona nie ndeheria tondu ofa yake ri yakwa ndira ninire aragia na andu ake nie na nie ni ndaheana ofa eno aria nani riu tukuona riri hinya wa mundu atire thina no problem yes etesa sio eterera ngakugeithia ri nie gratified understanding the weight of the matter aigua ni kugeithiga ngoja kidogo reke kugeithia ri nie rucio Tuesday we kwengeithi andu ngai ni tugeithanagia Tuesday tugeithanagia wona ngeithi citu ukama tuthiregaine ndukoige hai ukanda urito wa ngeithi muhigite thiku ici ona muhigite sigire ndiziro katika na kugeithia nyuka ngeithia greeting is a sign of peace wenda kugeithia ri we menya urito wa ngeithi riku sikukabiria ndire ndiranyita wega I'm waiting for my name to be called. Answer the question inanyita. Esther arenda kuga atia? Arauga atia? Answer the question. I'm waiting for my name to be called. Ethere tore keritwo. Kana etere angeithi cia rucio kana ni etere nyita. Kai hado hoti gweithio. Tokoro hi hado nyari gutora kumugeithia ni. Toro ni nuona ni Esther Githinji ndia munyita ona cigukabiria ndira manyita ni. No muhote kuingira WhatsApp mwari na farodhi wano nwa tuhota ku understand. Yes. Oh, I'm saying jambo with Mr. Maina Baba Shiko. Dikika niyo maratugeithia mena baba wao ni pose moko mera baba haria mari most likely by the agandagu arenda kumaanisha I'm with my father he say jabo with Mr. Maina good Shiko kabiria ne twageithika muno na baba anywe nake ageithike ndanyita ha areka Baba Shiko ri ninie haria naho aeta Shiko ri Shiko ni my daughter ku ada connect atiriri ni ndeithe ku ada gore broti ayo discount ni ithe itha wa Shiko na no Shiko kabirio no tuguragira mai kule studio maya wona tugikua guku no ntauma cio producer tigire ngari ni getha macokia afisi tutikanywe tagora kwa marere tutiri na mai maiganu taigua no macio tukie namo producer matiga ngari tutikanywa macokia afisi ni Shiko kwa magurite kari mwega tena niguo tungarite mai kura gwitu office no ni ndia kibatara mai ithui haru tuguraga atuguragirwo mweri ngwicia atumagambia kana mai mbeca tumagana actually ndia citu mwaka wa keri turona kura gwitu ri turabatara mai macio muno mutigetere ngai atuma mundu ngai ni agutuma mundu mwage toro tishikowe mwenyewe ukwaga toro
Wabwe ohegete twikete guru wa YouTube. Ari hakanya mutora hinyire. Kareto translation. Rino ke mundu andika ke unduri. Urandika we cietige gukona iga translate. Againe mwere. Uraga muno tondu mama no wandika ke undu. Gikinyira mundu ungi. Ndio kana we na nyamu hari nyamu riri. Ugandika wifi kandika wifi. Tuona ta Penina Benjamin your news. Ndio uri tutamana kia kwandikite ya translate no ne tugeithia. Ndagithika muno makiria Penina Benjamin. Ndio andu a Ngai ni twaheana uhoro. Ihoro mena guo riu. Na tuiga atiriri. Ofere raheanitwo ni Mr. Maina ya VIP. Yogure buroti 3 wongerera mu umwe ugie na mugunda nuthu iguthiraga umuthi. Ofeo ni thirire. Na tutigeirie buroti 3. Nie ndera Mr. Maina atiriri. Hena undu ndireciria na ndekuya akiguira haria raini. Niki tondu buroti 3 ri. Twarumbuyo andu aria marahota kugura buroti 3. Twariganwo kwi mundu urahota kugura 2 na 1. Tona ari wega andu acio kuma appreciate. Tondu othe ni aitu. We mwe wa 2 wa 3 othe ni aitu. Twiga atiriri. Buroti cia tigari 3 ri. O buroti ni nguheana ofa ya 50 kuma desk-ini ya Farodhi TV. Koguo ri ndoiga ingiheo andu 3 ri o mundu we buroti 2 ri ngukonja heretie 55,555 koguo we 2 ukeherio igana. No kiugo ndukuhota kuigirwo emwe ri ndukigana ka discount ka 50 ndo gakiugo tare VIP marakiroragwo. Ithau ti hega. Au ni hega biu. Very good. Yes. Na twaheana namba ya thimu. Riu Regina ikoro bate ndi gukenia ri. No rari uriganire ndurari utonya macinga ri. Ndu kuona no ukorwo hetetie muno. Riu kinya mundu wa buroti 1 ni murore, mundu wa buroti 2 ni murore. Ndu kuona hau ni hega. Mai ma turanywa haha ma sponsoretwo ni Shiko Kaviria. Ni your daughter. My daughter. No tondu maraheana to gwa Farodhi ri. Ni ndia kihori third party. Riu mai ari. Mai macio ni mega. Ona mali ndino tukuona mundu wa sponsor kama eta maya. No auga sabe to hoe. Nigetha Ngai akiarie. By the no wega nigetha Ngai atume mundu. Orwo ni toro. Twarikia rehe kimithia ndira kumahe. Andu a Ngai. Ene kimenyithia. Kimenyithia. Takenya ndema cokere namba cia thimu oi. Cokerere. Cokio manengere kimenyithia. Kaya ukoro kimenyithia kiu ni kia nikia mundu ngienda kurehe mai kure kwa Maryland. Namba cia thimu ni 0798 008 008 078 kana 0720 203 721. Hiyo ndio namba ya Mr. Maina 0720 203 721. Ako ni ukwenda kuingira thino wa ofeo na ni kurikia turarikia ofeno twaheana for only 1 week kwambĩrĩria muthenya wa umuthi nginya Monday ukite. Ndireciria Monday igakorwo ya mweri 4 tondu Friday ti mweri 1. Saturday igire to Sunday mweri 4. Ofeno igathira date 4 on Monday mathaa tamaya. Good. Tuko sawa. Toshoka? Yes. Yes. Wena kimenyithia? Uri. Ndwene nyambia kuiga handu stage wabe ujatagire kidogo. Niguo na tuiga ofera thira Monday ni wega tukinyita hau. Oh, okay. Gucia ni mane more on information yo. Yes. Uri. He ndu kujetereire. Ya tuke kundu guku. Ni tondu thire kuma ndakorwo ni mutumia na iritu eri. Majira mokai. Ndu haria turariti. Ndamuria handu haki. Ati ni turamahurire thimu oi. Na turamera turambire gwakira andu manyumba. Na mena kiwanja haria mugutha. Riu mokai. Tucire. Tuhe horo. Ndamuria atiriri. Ati turamwita.
Na twarikia ri Esther wacera nyo kumucokeria tundaroria guku ni guturi good na rauga South Africa no problem nigukwirite yukunjirite mwisho wa thi yes koguo ukiuma roho-ini twacoka yes twi sawa na thauti ikuo he mundu unjiria atiriri ate ukita tondu nyariru atiriri ni turambire gukagira andu manyumba ndĩrenda kugira ha mitambo ĩrĩa mũthikĩrĩrie wega mũno kambuni ya Maryland kenduthi ya mbehetũke tũtirĩ na mũbango ta ũcio na njĩra o yothe atĩ kwĩna mũtumia ũgũkĩte wabici tondũ nĩarahũrĩirwo thimũ arerwo nĩ tũrambire gwakĩra andũ manyũmba oke nĩgetherwo mbeca iria kũrĩha akĩrwo nyũmba na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kambuni itũ ya Maryland gũtirĩ mũbango ta ũcio twĩ naguo no kũrĩa aretĩtwo rĩ aretwo athiĩ ofici nĩ tũrahingũrire branch ĩngĩ Limuru Road twĩna branch ĩngĩ tũrahingũrire ũguo nĩguo kwĩrĩtwo akarenda oke headquarter athiĩ branch nake na ũgĩ wake eci ambe agere headquarter oka ndamwĩra gũthiĩ ũndũ ta ũcio koguo ũngĩkageria ũhoro mũno mũndũ thimũ akwĩra atĩ Maryland nĩrakanĩra manyũmba ũmenya ithuĩ ti ithuĩ ũmenya ithuĩ tũtireka ũguo acio nĩ andũ marenda gũkũhĩngĩca na nĩ tũheanaga namba citũ koguo ũkorwo ndũhota kwĩrehe wabici ũhũre namba icio ona ndũkahũre ya wabici ũhũre ya barothi kana ũhũre yakwa wamba niĩ ndingĩenda mũndũ wothe ate mbeca ciake nĩguo na tũrĩa nũme tũu no ngũtũkora tondũ ũcio kũrorete gũte mbeca no ngũtũkora ona ithuĩ gũthima njakĩre bethe thiĩ wĩ customer no nginya thima njakĩre rĩu nĩ tũkĩmenya nĩ wega koguo mũtigetegere gũte mbeca na kũhenio angĩkorwo wĩna ũndũ ũraigua ndũrĩ na ũma naguo rĩ ũhũrĩre barothi kana ũhũrĩre thimũ nĩ tũkũhe ũma wa ũhoro ũrĩa ũhana Maryland ndĩrĩ na ũndũ o wothe kana rĩciria for now rĩa gwakĩra andũ koguo ũndũ ũngĩkorwo agĩkwĩra atĩ Maryland nĩrakanĩra atĩ anga ũke na mbeca anga wĩke atĩa ũcio nĩ mũkora ũcio hana goons iria irathiĩ kĩhũra andũ mĩcemanio ya siasa tondu ucio ni muici ucio ni mundu urenda gukuiya kahora akihũthĩra rĩtwa rĩa Maryland and we cannot allow that rĩu ndamuria kĩwanja kwa njĩra kĩ harĩa mũgũtha na twaria nake anjĩra atĩrĩrĩ kana ũkĩnjethera mũndũ agũre kĩwanja kĩu nĩ mũgũtha nĩ mũgũtha ĩje mũgũtha ndamuria mbia cigana anjĩra milioni 8 ndamũra tuona mũndũ rĩ nĩ tũrĩkĩmwĩtĩra kĩna taitũ kĩna taitũ tuona mũndũ tũrĩmwĩtĩra mũgũtha rĩ no nĩ angĩkũria kana nĩ mũgũtha wa Kabogo kana mũgũtha ĩno ĩngĩ ũngĩkĩra na nibs rĩ ĩyo ya Titanic rĩ nĩ ĩrĩ mũgũtha wa Kabogo asa wa Kabogo nĩ no after Ruiru rĩ he barabara ĩthiaga ũtanakinya spam ũrĩa gacoka na thutha rĩu tũtĩandĩkagwo mũgũtha wa Kabogo no kĩra gũria sawa aikia nyago twĩra inĩ rĩ ni bodi jino ndũngĩ yes andũ angĩ githirwo mahe ũhoro na mera ofoti yakwa nĩ ya barothi mũndiru na barothi ĩra estajariria namba yakwa nĩ 0798008008 na mũndũ ũngĩ waigua nĩ akwenda kũingĩra ofeo twahe by the ofeo rĩ ithe mũndũ ithe tũtũretagwo VIP ũyũ tũ no tũmwĩte etwo VIP ũrĩa no tũmwĩte VIP that's okay twarikia koguo buroti ithatũ itigarĩte ndaheana offer buroti icio ithathatũ ndĩrabatara andũ atatũ o mũndũ oye buroti igĩrĩ na he buroti nĩ ngũmũheria 50,000 tũgĩtiriha Destiny Gardens onake afeel ararĩ part and parcel wa andũ arĩa ma appreciatetwo na mendetwo nĩ gũkorwo makĩjoin Maryland na me customer witũ so thank you so much mũrĩgwe na kĩũrio gĩothe norie na no wega hihi just to point out tondũ tuigana buroti ici nĩ 50 by 100 in size thitima ĩno ha igũrũ thitima hetũkĩte harĩa tũrĩ igũrũ ritũ maĩ the same hena college haha na mũno wĩtagwo kuma haha nĩ ndeka ithano gũthiĩ ho Masinga Vocational Technical Institute ĩyo ihũire ciana ũguo koguo ũngĩũka gũkũ wake hostels you are good to go ũngĩũndũ gwaka hostels gwaka mũciĩ wa gũikara no wĩke ũrĩa wothe ũgwĩka na ũkwenda na mũgũnda ũyũ ũngĩkorwo nĩ kũrĩma kũrĩma ũgethage kamũiria wakĩte nĩ bata no kũiriga maũndũ nĩ maingĩ wahetũka Masinga Vocational next nĩ Masinga Boys cihakanĩte ũguo
Woima hau uthia hau mbere ni gukora Masinga level 4 hospital, ni gukora Masinga Sky Lodge muga munene muno makiria Masinga town ye hau gatagati ka indo ingi nyingi no gikiguma macio mothe ri ni umoe ri ono gikiharuka na hau kendo thiukirore Masinga Dam. Kwina maundu wega muno makiria na especially kuri andu aria mendaga handu harakura kwina majirani niba me haha na niba we haha ni handu hakiri na uikaro koguo no wake mucii waku wa retire no wakire mami wanyu riera ria gukuriti ko ri hehu ti hehu gatagati-ini ti hiu ti hehu ni kundu ungikirika ne muciari wikangitie tumiaka koguo we ni ugwibanga na barabara ni wakingo nduthigekire haha so ni all weather roads we no ugibange twarie. Thank you. Title deed ni inclusive so thogora ucio utikio kigituga gwetia. Bye bye, God bless you.